tetu oke amugeithie. Thank you. Karibu. Usoka introduce adwa yake tu now. Thank you. Karibu sana. Thank you so much mheshimiwa. Ngai ni mwega. Na ende ciothe tugeithaniei. Thank you very much. Njitagwo Njiro thuragwo Thika na kwa wendi wa Ngai. Ni deputy speaker wa Kiambu na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu woguo na wa mbere ndi njoke mweke uyu ndimucokerie ngatho muno ni gutwe mwana kioriku ndimuragwa ni njeci yao ya Mdozi. Kisikia anatoa hapa ushuhuda ni njeci ya Mdozi. Na no okoragwo arugamirire thiini wa mbunge kamiti iria rogaga watho guciara uga akorwo ni mai ni ariuga mahingiririo nginya muneo koguo uguo muregwa kiuga andu areka atia kana tiguo mbere wanjaritie ndina twina MCA aitu twina MCA kuma kuria Thika Nguriba kia mugeithie mwathani agocwo ringi tugeithanie yo thiini wa mwathani ni mwona gavana ni mwona bebe ni mwona fertilizer ni muracienda basari gavana ni gucokeria ngatho muno ni undu wa mubango ucio waku wa basari tondu kindu kiria gingiganania mwana wa muthini na mwana wa gitonga no githomo ithe tiguo hau niguo koguo gavana kiria ingimuria na inyue muhoere gavana Ngai athi na mbere kumuhe ugi nigetha ahota gututongoria na njira yagireire na athi na mbere gututira wira. Asanteni sana na Ngai wa murathime. Ucietagwo Joakim na no umwe witu ni mujeci wao wa gavana kana tiguo thindwe na murima ni amurera thirikari guku twina mheshimiwa kuma kuria Kabete etagwo KT uyu niwe wahire murima giti no okoragwo kamiti-ini iria icaguraga andu aria mekuruta ki etagwo Kabathayo eithania. God is good and all the time. Mwero njitagwo KT kuga kaba tondu ithuĩ twendete thayo na tukenda wĩra wĩke atia ta imagine ni ũyũ nĩ gavana wa kana Kiambu. Nĩ mũrĩ muona rori ta ici? Nĩ mũrĩ muona na nĩ wa kaigana nĩ mũigua basarĩ maita matatũ ona kuma kaunti ici cia njia na nĩ wa kaigana nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte ta njĩrai andũ a Gĩtuamba mukwenda murima na MCA cia yangi tuthie bara na gavana kana turute wira mukwenda wira kana bara andu aria maraiga turute wira na gavana guoko iguru kwoguo ithuĩ maraiga turute wira nayo njamba ya wira ĩrĩ na ithuĩ tumimĩte thutha ta mwĩcirĩirio twahoyaga kura twahoyaga president ari hau governor ari hau senator ari hau MP ari hau women rep ari hau kinya MC ari ha itungĩũka hamwe oro ũguo tuge tũkũruta wĩra o atia oria mwatũthurire turute wĩra atia kana mũkwenda mbara njerai mbara mũtikwenda Kiambu nĩ mũronire andũ a Meru hathara marathire hwai nĩ tondũ matete ihinda rĩa kũrũa kuma hĩndĩ ya Kiambu yarũa na Waititu rĩ he kĩndũ magunĩkire nakĩo tuonie ithuĩ MC arĩa tũrĩ haha atĩ mũtikwenda mbara nĩ mũrenda mbara arĩa marenda maendeleo gavana na moko igũrũ gavana marenda wĩra. God bless you, tunawapenda sana. Thank you so much. Umuthi tukire ngina chair wa barabara uguo murimi auga barabara rutite wĩra ũũ nĩ ta waziri witũ mbunge niwo uchiaga kamiti yothe barabara ciothe cia Kiambu ona tu muraigua mheshimiwa akiuga ni arimite ũũ wekaga atia etagwo mheshimiwa Mburu na nĩ wa Kameno kuria gwĩ kura 50,000 no wondire nene muno gũkũ Thika na gũkũ Kiambu na Kenya yo geithania mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa deputy speaker, Governor Kimani wa Matagi, MCA wenzangu na andũ othe a Gĩtuamba Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tiga gĩkoro ngeithia wega. God is good and all the time. Andũ a Gĩtuamba nĩ inyuĩ moimĩra ũguo na ti kura tũrahoya nĩ wĩra twamũrehera mũrĩma aya othe nĩ aku othe wĩna matia wodi ĩngĩ moka andũ a Gĩtuamba mũrĩ andũ a goro
na wa mbere tukamucokeria ngatho ni mwatuheire kura cianyu na ngwenda kumuria kiuria kimwe tu ninyu moimirire mugituthura ninyu mwathurire gavana uyu jirai wega ninyu mwamuthurire mugithiire feine mugikira Kimani wa Matangi uyu wi haha riu koguo tukimuria atiriri turute wira nake kana tutige nake ithuĩ turaiga Kiambu tutirenda bara turenda we kana inyuĩ mũkwenda atĩa thĩ wĩra mũrenda no toguo mheshimiwa Keitioria atirĩrĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie rĩ nĩ mũrĩ muona mbembe ta ici nĩ mũrĩ muona basarĩ ta ici ciana ithe itirarĩa matumbĩ thukuru nĩ irarĩa biũ itumbĩ na cũrũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ tũtikiuge arathimwo na ndĩmũria atirĩrĩ Kiambu tũtirĩ twathura gavana maita merĩ nĩguo kana tiguo mũthuri nĩ arandisavu tumuhe 10 andũ agĩtuamba mũrona tumuhe 10 raundi hii tumesema hivi watu wa Kiambu na munisikize vizuri wĩra nĩguo kwaria ti negene nĩguo kana tiguo gavana atigire maũndũ mothe oka kwĩrehera mbembe na fertilizer reke ndĩmwĩre iratũrĩte igũragwo no itirakinyaga lakini kutoka gavana Kimani wa Matangi aseme atajifanyia kazi tunaona matunda nĩ mũkũrũgama na gavana Kimani wa Matangi ona ugĩrĩrio nĩ mũkũrũgama nake ona mangiuga tũcoke tũgathurane no mũkũmũthura gavana wake igwa andũ aya kwa hivyo mimi ningetaka kukuambia gavana usikuwe na wasiwasi ningekwĩragwo maitho maciũra rĩ na muti wena matunda na ngokia gwika atia koguo icio cikie mahiga kwa hivyo gavana Kimani wa Matangi hawa watu wamesema kwa kauli moja bila wasiwasi watakuunga mkono nyonia moko ine gavana isi aya andũ othe ici kura ciaku kwa hivyo asanteni sana Ngai wa moyo ona kuria thika tumite twamera tutire na mathaa mainegene ni mathaa mawe kana mukuona ati andũ itu na turaiga wira warie tero ucio ungi wira wike atia asante sana governor Thank you Mheshimiwa Mburu. Leo niko na Mheshimiwa our neighbor no moe etagwo Jose riu horo wa mai wothe uyu no ngiuga aria mekugere niwe chairman witu wa mai na nitumwendete na ni mundu mwega kana tiguo Thank you so much Mheshimiwa karibu salimia watu wa Gituamba Mwathani agocwo ni ndianagirira muno no wira toguo governor ekaga he kaundu twirwo andu a Gituamba ati thirikari iyo ingi yari kuo yaheanagira fertilizer na mbembe muhu na uria tuwaine ni uhoro wa ma umuthi uyu turaheanira handu kiharo-ini ithua ni mangihotete kuheana wau kweri maheanaga na kuirafu-ini tumikawa-ini mucie no umuthi turaherwo ha kiharo-ini ithe cio ti undu mwega tutikihuria gavana makofi njoke ndimwire ni mukuririkana ria president arokite haha Kamwangi nie ni ndarugamire ngimwira tutingitikiria mai maitu mathi Nairobi mutanyuite mai ni uhoro wa ma tondu for sure twina mai haria Ng'ethu maria maimite kuria Murang'a magathambirio haria Ng'ethu makandika andu kuma na kuria Nairobi magacoka makaima mathondeka damu ingi haha magathii na kuria Nairobi tugatigwo tutari tukimwira nie mwenyewe ngimwira president tatwicirie ithuĩ before wenjete damu ĩyo ĩngĩ reke itwambe tunyue mai na governor thikiriria ni araheanire mĩbaibũ na nĩ mũkwĩrwo kũrĩa gũkorwo ĩgĩkĩrwo na twĩna ma ũrĩa tũrathiĩ tuthiĩte na mbere ũguo tukiuga tũrĩkie mĩaka ĩno itũ 5 mũgĩtuongerera mũgakorwo mũkĩnyua mai ithuĩ ti ũndũ mwega ũmũthĩ ũyũ ndĩronire Mheshimiwa Mũrĩma aramwambĩrĩirie bara na nĩ ma mũthuri ũyũ nĩ arutĩte wĩra tondu amba kũhetũkĩra gwakwa na matinga ona rĩmwe ngamarũgamia kanjĩra andũ akwa Gituamba thĩna ũrĩa menaguo nĩ mũnene gũkĩra wa gwaku Chania ngakĩmwĩra nĩ sawa ndĩna ma Mũrĩma nĩ athiĩ amũrutĩire wĩra na mũtikwetwo mũndũ mũwe tũtagaga ũguo twagũcambia andũ na twarĩ ũkuo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũtithiraga tũkoragwo kuo nigetha tũhũnie nda ciao mũthuri ũyũ nĩ araruta wĩra reke onake tũmũhũrĩre makobi njoke ndĩmwĩre ithuĩ tũkũruta wĩra na governor tondu na tũngĩtũra tũrũaga nie ndirĩ na mbia handũ ngũthi kũgĩra
no thire kwĩ governor ndĩmwĩre andũ akwa marabatara tondũ niĩ ndĩta Jose no harĩa Chania kĩrĩa ndaheo nĩ governor kĩo ndĩarutĩra andũ Chania na cingĩkorwo no ciakwa nĩ ngũthiĩ handũ njigue nĩ ndanoga no governor gĩbeti gĩake nĩ kĩnene na nĩkĩo tũramwĩraga tondũ no twatigirwo thutha tene mũno magavana mau mangĩ manakorwo kuo matirĩ matũruta thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo thĩna wa mbere nĩ ũcio wa basarĩ icio ũrakoraga ona andũ a gũkũ Gĩtuamba tio maraheo andũ maimĩte kũndũ kũnene kũringana ũrĩa andũ moĩ-inĩ no ũmũthĩ ũyũ tũraheo basarĩ maita matatũ nĩ ũhoro wa ma ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa bara citũ tũragambaga tũgacikia mĩtambo-inĩ gũtirĩ mũndũ ũratũroraga ũmũthĩ ũyũ bara nĩ twambĩrĩirie gũthondekerwo na standard ĩrĩa yagĩrĩire mbere tũrahutagĩrio kilomita 1 na kamaramu gatĩri gatukanĩtio bara gũthika thutha wa mbura ĩmwe ĩno ĩngĩ kiuga yure bara nĩ thũkire ũndũ ũcio ũngĩ twĩ na thĩna wa maĩ tũtiranyua maĩ no rĩu niĩ ndĩta chairman wa maĩ ithe mũndũ akĩambagia na kwa mũciĩ njoke kwa mũrĩma katwambĩre kwa mũrĩma ĩhĩ tũkwambĩra Chania koguo ndĩmwĩre ona mũrĩma tũkũrutithia nake wĩra tũtigĩrĩre nĩ mwanyua maĩ ithe ũcio ti ũndũ mwega nĩ mũkũririkana na haha hanyu hĩndĩ hararĩ na ũkora andũ maroragirwo na haha tũgĩthiĩ tũgĩũka na matawa tũkĩmekĩrĩra nĩgetha thĩna ũcio ũthire na no tũkũhoya governor haha tũmwĩre matawa marĩa ũkorwo agĩtwĩkĩrĩra ambĩrĩre gũkũ Gĩtuamba acoke oke Chania no nĩ ndamenya tondũ arĩingĩrĩra harĩa Chania atige kĩroko kĩa Gĩtua na inyuĩ mũkorwo na ũtheri koguo ngũmwĩra Ngai wa mũrathime na mũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ mũnyitĩrĩre governor nĩ njũĩ harĩ ona andũ a Chania ona nĩ mũnyitĩrĩre na mũtũnyitĩre kinya na mahoya nĩgetha kaunti ĩno itũ ĩthiĩ na mbere ndĩkahane kahinda kau kangĩ karĩho kahinda karĩa kahorwo gakarwo mũkaruta governor ũyũ ũkĩigua andũ acio nĩ maiga atĩ nĩ twahitirie na arĩa marutaga governor meciragia megũteithĩka mũno magĩkora tiguo kũrĩ ithuĩ nĩ mũkwenda twĩke mistake teo kweri aca rekei tũrute wĩra tũrekererio wega ta ũrĩa mwatũthurire twarĩkia wĩra witũ inyuĩ mũgatwĩra kũringana na wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mũgũcoka kũringana na wĩra ũrĩa mwaruta nĩ mũkũinũka na tondũ ithuĩ tũtirenda kũinũka nĩ tũkũmũrutĩra wĩra na Ngai wa mũrathime. Thank you very much. Muthenya wa mũthĩ twina staff waitu mundu wothe urutira kaunti ni eke uguo tumuone wega andu aitu. Thank you very much. Your Excellency, twina andu marutaga mambiririe guthurwo guku matongoretio ni JN, former councillors, former MCA ikayo uguo tu andu aitu. Hatire mundu ungi. Thank you very much, Your Excellency. Acio no makitumite tukinyite kana tiguo kamwama kagithe tiguo ithe ti wega kumariko gona ici to ne mekire atia kana mutina mona. Your Excellency, nie ndikwaria maundu maingi tondu mathaa ni mathiete muno. Wa mbere ni gugucokeria ngatho ni ati marori maya ti ndi magurwo Kiambu maturaga oku Governor. Your Excellency, waturaga Senate wiraga andu wirenda kurutwo makaga gukuigua na riu urokire uratwira nie ndari bunge wengi na tutire twaya na basari maita maigana turaya na go kamwe. Governor ukire akiuga twambe turore uria tukurihia andu magoti na akiuga gutire mundu gwakwirwo kindu ni mundu wa county ni kurega kuriha marithia makaiguithania kana tiguo we mutigo turia magoti ni ratota kuruta we no akira Governor akiuga gutire mundu gwakwirwo kindu kana kuomorerwo kindu ateritwo thiti wega ni wega andu aitu hau angijuga. Your Excellency, maundu maria we twikire Kiambu ni turacokia ngatho ithuĩ ta mbunge itu ya Kiambu na tuko nyuma yako na sasa sisi tukiwa na watu wote si tutamuombea o mahoya tatuoni mundu gutwera Kiambu mundu wagira Kiambu akawera Governor wa Matangi ona tungiuka ringi. Thank you very much na Mungu awabariki. Nataka kuita Your Excellency ukiaria na andu a Gituamba na andu amatuire kura 100%. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Muno uyu muthuri uyu ni murata wakwa ugwitwo Murima na Murima ni muthu